rogocio no ni kuri undu umwe ndenda kuga na ndenda guthie thini wa ibuku ria Ruth mwathani rogocio na hindi iria ndiraciragia uhoro wa Ruth ni ndaiguaga kieha muno ni tondu andu aingi riria matuika depressed ni undu wa maundu matiganite ni moimaga haria Ngai amerire maikare magathie nja ya itura mwathani rogocio ni tondu mwari wa ithe witu uyu Ruth riria onire Bethlehem Juda ni kwagia ng'aragu kana ni kwahana ta gutari kirigiriro ni kura orire na agikuwa muthuri wake na twana twake na magigithie makihumukira itura ritagwo Amoabi mwathani rogocio na hindira makinyire Amoabi meko ni monire ruo runene muno gukira uria matigite Bethlehem Juda and that was niguo Ngai aranjaragiria muthenya wa hwaĩ ati thiwere atumia acio tiriri moime bũrũri wa Moabi macoke thĩinĩ wa Bethlehem Juda o kũu niĩ njiguĩkaga ngĩaria o bũrũri ũcio wetagwo bũrũri wa mĩgate nĩ tondũ kũu nokuo mũngĩonera kĩhurũko gũkũ nja ya itũũra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona thayũ kũu njohi-inĩ ndũngĩona thayũ mũthuri ũcio ũkũnyarirĩte na mũnyarire ũcio ũkũnyarirĩte naguo tawagũkũraga ona ũngiuma nja oke na gũkũ Homeland athurire gũcemania nao nĩ ũrugũkĩra ũcio gũtigĩte. Am I making sense? Mwathani rogocio kaba ũgĩe na mũthuri ũmwe wĩtagwo Kristo Jesu nĩ kũiguaga rĩrĩa ngũkaga atumia mekuja you look smart sijui bla bla reke ngwĩre my dear friend ũngĩanyonire rĩrĩa ndarĩ Moabi ndathiũrũrũka wone cuka maita matano nyondo ciothe ciathiaga ihutĩtie nda ona ndieciragia atĩ nĩcio irũgamaga mwathani rogocio ũtige gũtheka ũraciandana no ũkiuma Bethlehem Juda thiĩte Moabi mwathani rogocio na reke ngwĩre mũthenya ũrĩa ndeciririe gũthiĩ Moabi nĩ mũthenya warĩ wa kiumia ta ũmũthĩ na mũthenya ũcio nĩ ndahunjĩtie Bible study kanitha no ngĩcoka kũinũka ngĩkinya gwakwa niĩ ngĩkora mũrata wakwa na rĩrĩa ndakorire mũrata ũcio wakwa ekĩrĩte slippers ciakwa cia mbata cia red kĩonaga gatiba nĩ kagarũrirwo guku mwathani rogocio na gũgĩtuĩka nĩ ahika na mũigana ũkĩigana until to date mwathani rogocio koguo ti ũhoro wa kũhoya mũno ti ũhoro wa gũkorwo atĩ anga wewe ũkanitha-inĩ kana kĩ ruo ruothe ũgeragĩrio rũgeragĩra nĩgetha ũgatuĩka mũndũ nĩ tondũ korwo wamenya haha mbere riri ũrĩa ũgwetereire ndũngĩringithanio na ruo rũrĩa ũgereire weta imagine Sunday thaa ici thaa 10 tondũ ndirikanaga kwarĩ thaa ici ngorete mũtumia magwoko aikarire gĩtĩ gĩakwa ndagwĩte gĩa 7 seater na gwatuĩka nĩ ahika na mũigana nĩ waigana nĩkĩ kĩangigiririe thiĩ Moabi nganyue ngeke ciĩko iria ciothe ciĩkagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa marakara na mathũgũtũ mwathani rogocio Bwana asifiwe ndenda kũrĩkia tondũ ndaheo ndagĩka nini na nĩ njũĩ mũtaarani nĩoĩ kũrora ndagĩka no nĩ harĩ ũndũ ũkwenda gũkwencourage mũtumia ũyũ ona ngĩkorwo mbara ĩnenehete ĩgakũnenehera atĩa from in-laws from akũgũri kũrĩa guothe ũrĩa ikorwo mbara ĩrakana ta mwaki ndũkanoime Ngai ona gũkĩnyona kwa Ngai kũroneka ta gũtaronia tondũ twateng'era kwa Ngai twathire tũgĩkora angĩ matwetereire makĩenda nao gũtũgarũra mwathani rogocio no tũkĩgarũrane nao nginya ũmũthĩ tũkĩhota kwĩrũgamia ona ithuĩ tondũ nao matiaciarĩtwo moĩ gũthiĩ kwa Ngai tutiaciarĩtwo njeri ũyũ ũrona haha ndaciarĩtwo hana ũũ na ndaciarĩtwo oe nĩ akongania andũ amarehe ruo nĩ ruo rũtũmĩte aciare kĩrĩa gĩtũrakegiaga thĩ mwathani rogocio kĩrĩa gĩtũmĩte wage kũiganĩra kũu ũtũũraga wecirie nĩ ũkaiganĩra nĩ kĩrĩa ũkuĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩ-accommodate ona mũthuri ũcio ũreciria atĩ nĩ mwega mũno no mũaccommodate we mwene athiĩ na pace yaku tondũ ũkĩona mbara nene mũno kũrĩ we ũikarage ũkĩmenyaga wĩna kĩndũ mwathani rogocio nĩ tondũ mũtumia ũcio oimĩte kwao na mũthuri na ciana agĩciria athiĩ kũgĩa na kĩhurũko Esther na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na Ngai akũrathime mwathani rogocio reke kwĩ ũngĩonire mũtumia ũcio ta mũtumia ũmwe ndacemanirie nake hĩndĩ ndakoragwo Qatar na mũtumia ũcio agĩkorwo atahĩtwo indo ciake ciothe
na gũgĩtuĩka atĩ nĩ egũcokio bũrũri-inĩ wao. Mũtumia ũcio arĩ na ruo rũingĩ mũno. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ikorwo ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ Misiri kũhana atĩa-rĩ, tetĩkia Ngai ũrĩa wakũmbire nĩ arĩ na njĩra ya riumĩrĩro igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tiga Ruth agĩrĩ na rĩciria rĩa gũcokerera Ngai wa Isiraeli, wa gũcokerera Amoabi. Na nĩkĩo mũrona tũbakarĩtio nĩ gũcokerera Ngai. Korwo tũrahĩngĩcana na Rebi na gũkũ tũtingĩhana ũũ, tũngĩrĩ na ira kana irema. Bwana asifiwe sana. Tona gũkũ nja no kĩrĩro na nguraro na ruo rwa ngoro na kũrehera ciana ciaku gĩconoko. No wehitha kwa Ngai, bũrũri wa mĩgate na iria na ũkĩ nĩ ũrĩonagĩra maũndũ maga na maũtũmi. Ta wĩrute gũikara wega-inĩ wa Ngai, no matter how painful it is. Ona kana thĩ ĩroiga atĩa, gerania na ruo rũu, tondũ Ngai nĩ arĩ njĩra ya riumĩrĩro. That is what the Bible says. Atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho, atĩ ũrĩa wothe Ngai akũgeragĩrĩria agũthimĩte, atĩ gũtirĩ igerio rĩgũkorete rĩnene gũkĩra ũguo ũtariĩ. Na wakaĩra Ngai, nĩguo Biblia yuga thĩinĩ wa Korintho 9:10, atĩ wakaĩra-rĩ, nĩ ngakuonia njĩra yarĩ kĩ. Rĩu ithuĩ tũthiaga gũkaĩra andũ, magagĩka matharaũ, angĩ magakũ-misuse, angĩ magakũruma, angĩ magakũnyarara. Ndakwĩra ũkayagĩre Ngai. Uma Moabi, tiga gũturithia mũthuri na gwĩkĩra nguo itarĩ, ũthiaga njaga we atĩ tondũ nĩ wateirwo, wĩkaga iũndũ ciothe ciĩkagwo cia ũmaraya tondũ nĩ wateirwo. Ta imagine wĩhe gĩtĩĩo na wone ndũgũikara mũno thonete ũngĩ. Mwathani ũcio nĩ tondũ kĩhiko nĩ Ngai na kiumĩte matu-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya hĩndĩ tuge atĩ kĩhiko ti Ngai. No nawe ũracaria no gũkuona, na nĩndĩrona acaria nĩ ĩkuona, na ndũkariganĩrwo ũhikĩte mana, koguo we ona ndũkinyĩte mana, we ona thokonĩria mbere. Ndũhũrĩre Ngai rũhĩ, Mwathani arogocu. Kana we ũracia atĩ ndũgamĩte haha tondũ niĩ mwega gũgũkĩra. No, ndakwĩra ũngĩanyonire ngĩikũrũka gacĩra ka Moabi, hori babũcĩka, ona ndũngĩendire gwĩciria atĩ ma nĩ ngaikara thĩ ũguo thondekwo ndwara cia ngiri, tondũ na thua rĩa ciringi 30 ndingĩahotire kwĩgũrĩra. Mwathani arogocu. Koguo ndĩrenda ũtuĩke encourage ũtukũ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ũũgĩ wa Ngai, na wamenya njĩra ya kwa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩgaĩra gũkũ thĩ tiga gũikara kwa Ngai. Ona angĩkorwo gũikara we wiki kwa Ngai, wĩna Ngai na Jesũ na Roho, simple as that. Ndũrabatara any other company. Tũrahĩtĩrio nĩ gũtinda tũgĩcaria company, tũgĩcaria andũ. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega, amũtũrie, amũhe hinya, oe ngoro cianyu ngoro, amũrute bũrũri wa kũninwo, amũrehe bũrũri wa Ngai.